Mihango ya ukui wa muingi ndinacokereria toria aingi mekwirigagirira undu uria wiyumiririe miena ngurani guku bururi-ini. Kaunti-ini ya Nairobi, thitĩnji-inĩ ya Machakos Country Bus, imwe ya thitĩnji nene Nairobi nĩ mbica njega ya kuonania ũrĩa mĩhang'o ĩno ya ũkuui ĩtanacokereria, ũndũ ũrĩa kũringana na arĩa twaranĩirie nao ũũ tiguo mekwĩrĩgagĩrĩra, makiuga wagi wa mbeca kũrĩ andũ aingĩ nĩguo cũngĩrĩirie andũ kwaga kwambĩka thabarĩ. Tũrerwo nĩ tũkũheo certificate no mwaka ũkorwo nayo ũgĩkua andũ, no howe tũtigekĩrĩrwo ngarama ya igũrũ ya gũthimwo ikorwo nini tondu tutirakire wira na tutire mbeca, uguo niguo ingĩenda kuhoya muno. Wira withi tondu andu matinoka, ona ngirora ngari ici gutire na movement iria ikoragwo kuo, uguo ndingiuga wira kwina wira, uguo no twihokire muthenya wa rucio andu ni megucokereria mihango-ini yao. Macati macio mekiritwo nitukugeria kurumirira na immediate certificate ciauma no andu tukwendera gutwara Nairobi nigetha ukui ucoke hari uturaga. Kaunti-ini ya Kiambu, miena ya Thika na Githunguri, nyambo iria irambĩtwo nĩ cieheretio, ona gũtuĩka maũndũ matiuma na ngũrani, amuona kwa ũkui no ũcokereirie na njĩra ya kwĩgucia, ũndũ ũrĩa atwarithia ngari moigĩte marĩ na nganja ũkui nĩ ũgũcokereria na ihenya. Hĩndĩ ĩrĩa harĩa kabere ona tũgĩũka kũhinga wĩra rĩ, twakĩrĩhagia magana mana kuma gũthiĩ Nyĩrĩ, na no mo tuonire twambĩrĩrie kũhingũra namo nĩ tondũ obviously rĩu tondũ na andũ gũthiĩ Nyĩrĩ na gũcoka rĩ, tũragĩkua andũ anana gũthiĩ rĩu na gũcoka tũkona nĩ ũndũ wa kũringithania nginya ndithũrũ rĩ, maũndũ rĩu mau mothe tũkathiĩ tũkaigananĩtie. Ona gũkĩrĩ ũguo, athii arĩa matarakoretwo magĩcokereria mĩciĩ-inĩ kwao na angĩ marakoretwo marũgamĩtie mĩhang'o ya kũgĩra indo ciao cia biacara nĩ makenereire gũcokereria kwa ũkui. Na kuma rĩrĩa kwahingirwo ndirĩ ndagĩra marĩ na umuthi kiroko rĩrĩa ndaiguire Uhuru nĩ ahingũra, ndokire thaa 11 nyuma gũkũ ngĩambia kũgũra indo ciakwa cia gũthiĩ kwendia mwena wa Kimandi. Gũkũ angĩ magĩcokereria ũkui, kambuni cia ngari itiganĩte ta Easy Coach matinacokereria mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno metereire kũheo marũa nĩ thirikari, ũndũ ũmwe na gũthũrimwo kana nĩ marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩrendekana. We already started mobilizing them. Some of them were stranded or stuck at the time of closure. They were stuck up country and they're already there, so now for them to return to work with the buses that are stuck up country, we've got 30 of them stuck up country. They have to be brought back, so already the process of sanitizing again and making sure they are roadworthy, and we have been checking on them every 3 or 4 days. Nĩguo gũcokereria mĩhang'o-inĩ ya ũkui, matereba no nginyagia makorwo na marũa kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Maya magĩthiaga na mbere, minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe oigĩte ministry no na ministry ya ũkui ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a matatũ nĩ makagĩa na gĩikaro kwarĩrĩria ũrĩa mĩtaratara mĩrũmu ĩkũgathĩkwo gũtigĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 ndũnatherema kaunti-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwa Waithira wa Kĩhara.